Githagathago nĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩrĩrio kanaga kiumia gĩkĩ. Rĩu atongoria athure makĩũria mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu gwĩthema na mĩrũrũngano ĩyo amu ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene na gũtiga andũ na maithori. Sisi tunataka nini? Sisi hatutaki watoto wetu waage. Sisi hatutaki watu wamwage damu. Tumakataa damu isimwagike Kenya. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru mwerũ wa kĩhunjio-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, mũmbunge Njoroge Kururia augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ mataũkĩrwo mogarũrũku marĩa marenda matingĩonekana bara-inĩ. Njũrie anake aitũ a Gatũndũ North, ndikuga ũhoro wa andũ acio angĩ kũu kũngĩ, nguga gũkũ gwitũ metĩkĩre mũthenya ũcio wa maandamano, ikaranja wa maandamano, wenda kwandamana ngi mũthenya wa Friday kana mũthenya ũngĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ aciari makĩũrio kwaga kũiga rũcamio thĩ amu gũtororoka kwa mĩtugo kũrĩ ciana nĩkuo gũcũngĩrĩirie thĩna ũrĩa ũgũmĩire mathukuru ica ikuhĩ. Watoto wapewe kazi nyumbani. Watoto wapewe kazi, wanafika secondary wakipewa agriculture project wanalipa wengine wawafanyie. Sio ni tabia mbaya. Ciana ithomaga na ũrĩa irona. Ciona ũgĩka mĩnyonyo noyo igwĩka. Ciona ũkĩmonia njĩra njega noyo igwĩka. Tigaire kaitũ tigatigire arimũ cia meika. Thukuru wa kĩhunjio-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega, aciari na arutani maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa gĩthomo kũgacĩra thutha wa rĩera rĩa ciana gũthomera kũgacĩrithio makĩria. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩhunjio-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.